Tuite Mr. Wonderful Karango Moraya, wapi makofi? Karibu sana Karango, Karango karibu. Karibu sana Karango. Karango. Endi igoro ria retie muno Karango. Gwicitire na andu aingi tiga we na Ruto. Atondo ndona waina nginya ria kuria taruka. Ndenda nyona kana reko muigana ndimunengerere wa. Mwathani retikie njigana. Mwathani. Ndenda taruku. Yakuria tarukire. Oi madama ndamare yakorore tarukure eno ria kutigana ndama ukurire thuti. Ndiraino koguo riu nire yaku tondu wa riri we ni urugamite haha muno ndiraigua andu makiuga he mutumia ndiraigua akiuga haria ui aina nginya ria taruka riu nani tondu ndingienda ugocete Ngai uguo coke uconoke riu reke riu na mubuto ni gukurehera onaguo wa kuigana ri cigituike ciaku ciothe. Thank you. Ndamugeithie muriga. Mwathani agocwo. Nditagwo Karango wa Munaya. Na niĩ ndĩ wa itũra rĩrĩ. Gwitũ nĩ haha Moses. Moses nĩ neighbor yakwa. Rĩu ũndũ wothe ũrekĩka gũkũ Gatũndũ nĩ njiguaga ona nĩ wega njũke. Nake Kamau wa Mĩgua agĩtuĩka mũrata wakwa mũno. Na thikũ ici nĩ tũretigĩra kuga mũndũ nĩ mũrata. Na warata harĩ ũndũ mareka andũ. No rĩu niĩ ngiuga Kamau wa Mĩgua nĩ mũrata wakwa ndiraconoka. Tondũ mũthuri ũyũ nĩ mwega. Na nĩ mũrata mwega, Ngai arogũtũria mũno. Niĩ ndirĩ na ũru. Ngĩikaire wega. No nĩ ngugĩte nĩ ngũka na kanyamũ kanini. Ndoka na tũmũndũ twakwa harĩa tũmĩkũrĩ twĩ harĩa. Tũke. Ahera katika leo. Acha tu akaya. Ndoka na tũmĩkũrĩ twakwa twĩ harĩa. Njuke twake kanitha tondũ twarĩ haha last year. Na he hĩndĩ tũkũhĩtũkaga he kanitha ndetĩtwo kĩndũ mĩaka 10 mĩthiru. It was 2007 tũgĩaka kanitha wĩ harĩa Gatũndũ town. Nick Mheshimiwa niwe warĩ MP hĩndĩ ĩyo. Na nĩ ndũragia mbica ĩyo twahũrirwo nawe. Tũgĩaka kanitha warĩ harĩa. Na rĩu hĩndĩ twakaga kanitha ũcio rĩ, gwitũ nĩ mathiire gũtirĩ rami. Mũndũ ũrĩa wanguĩte tũgĩũka tũgĩthiĩ kanitha-inĩ ũcio Harambee rĩ, ndamwĩraga kaĩ Ngai atangĩhe kũndũ ta gũkũ. Tondũ niĩ kũndũ kwa mbere kuona atĩ kũretwo nĩ gĩcagi na kwĩna rami, ndoneire gũkũ Gatũndũ South. Mĩaka ĩgĩthianga, Ngai ndakĩheirio hĩndĩ ĩyo tondũ nake nĩ ngaikaraga ngĩgakũhe rĩmwe na rĩmwe, no ũcokaga geka atĩa gakũhe. Rĩu oba rĩrĩa ndahĩtũkĩire ngĩthiĩ kanitha ũcio rĩ, nĩyo hĩtũkagĩra ngĩinũka. Ndikariganĩrwo hĩndĩ tũhĩtũkĩire hau na mũrata wakwa wĩtagwo Apostle Job, ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, nĩwona kanitha ũyũ nĩ ũrĩ mabati makwa na kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩnjaragĩrĩria. Rĩu ona barabara ĩno ndikariganĩrwo nĩ ndiugaga ĩno nĩ rita rĩa kerĩ gũka gũkũ. Tũtirĩ na ti mbeca nyingĩ twĩ nacio mũtungatĩri, no nĩ ũtũhunjagĩria wega mũno. No ngwenda kuga ona ũmũthĩ tuoka gũkũ mĩaka ĩngĩ na tũtigũikara mũno nĩ tũkaugaga kuma twathiĩ gwaka kĩgongona gĩa PEPFAR, Ngai nĩ aiguire mahoya maitũ. Ũndũ wa mũico rĩ, ndũngĩrĩkia nyũmba ya Ngai nake Ngai agũtige wĩ incomplete. He maũndũ mamwe monekaga mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũkaigua mũndũ amwe nĩ marakwenda na arĩa angĩ nĩ marakũmena. Tũtirĩ na thĩna. No he mũtungatĩri nĩ aria kiugo na we Mwathani akwendete tuũhunjĩrie. Na ugauga atĩrĩrĩ, andũ aya matige gũtũjaji. Tondũ no kũkĩrĩa ndĩragerera ũmũthĩ nĩ kĩo ira wake wa rũciũ. Ciana citũ rĩu tondũ nĩ tũgoka kũrĩkia kanitha haha na hĩndĩ ĩyo tũgoka kũhingũra, mĩtũrĩre ya andũ aingĩ nĩ gũtuĩka complete. Na akorwo waku wĩ complete ndũhana wakwa, tigana na niĩ. Niĩ wakwa nĩ ũgũtuĩka kĩ? Na ndirĩ na ũru.
Gwenda gwikira kanyamũ kanini haha pembiline ona no Ngai ati nĩ mũkũri nĩ ũraruta mbeca gũtiahanaga ũũ tene kana itiguo ndakaga ndama arathimo biũ na ũheage wĩra biũ ũndũ kĩrĩa mũheaga naci angĩ nĩkĩo ndĩgagia kanyamũ kanini kahota gwĩka atĩa kũheana ndikaire wega wikaire wega mũndũ wa Ngai kigwa wikaire wega nĩkĩ haikarete Karango witũ Karango nĩ mũndũ ũrĩa anatuoya ma MC mũndũ wa bica tamba hũre bica ĩno tũrĩere ũguo tangeithia ũguo Dama ndĩna igoti ndama ĩno bica ĩrahũrwo nĩ ũndũ wa billboard ya kũrĩa tũrathiĩ kũngĩ kana tiga mũndũ wa Ngai billboard ĩyo ĩngĩ nĩ MC Safi na Karango nĩ atũhe ciringi 10,000 20 30 wapi Karango boke ũrĩa Karango rũhĩrũ wega na Karango andũ nĩ mona nĩ wanengera rĩrĩ mũndũ nĩ agũragĩra mũndũ mangĩ merĩ ma gũcenjagia kana tiguo ĩni hathimwo mũno Karango rũhĩrũ wega kana tiguo thengio Ngai akũrathime mũno mũgeni ũcio ũngĩ cia Karango ndakiuga ngiri ĩngĩ nenge ciringi 50,000 mũndũ na iwe na Ngai amũrathime mũno na mahinda magĩkinya thitima ikiũra kana tiguo kũrĩ ciĩkuo thitima no nĩ maiki thengio mũno mũgeni ũcio ũngĩ rĩu tũrenda twĩte mũgeni ũcio ũngĩ tũrenda gwĩta mũndũ ũngĩ mũrata witũ na mwega mũno nake acokagia message onete hau na nĩwe bosi witũ Ndama wa Moe wapi makobi ya Ndama Dama endi Dama mutumia ta Ngai nĩ mwega atuma karibu sana boss Thank you muno MC wa mũthenya wa ũmũthĩ na mwathani agocwo kanitha Bwana asifiwe tena kanisa kama rĩtwa njĩtagwo Ndama wa Mobile Spares na nĩ honokete na nĩ nyendete mwathani nĩkĩ mũtarauga imeni hau ha kũhonoka kaita hana ta kũhonoka na Karango akandora mũru kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ ithuothe tũrĩehia tũtũraga nĩ kwĩrira nĩguo nũcio ũtarĩ mwĩhia we moko igũrũ Karango ndũrĩ mwĩhia tũtũragio nĩ kwĩrira o rũcinĩ tondũ ũngiuga we ndũhĩtĩtie kana ndũrĩ mwĩhia nĩ kwĩhenia ũrehenia nĩguo he mũndũ ũrehenia gũkũ hatirĩ mũndũ ũrehenia ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete mwathani njĩtagwo Ndama wa Mobile Spares kana nyina wa Cynthia kana nyina wa Victoria na no tũragethio tongereire nĩguo tarugire tũrakinya namba 10 tondũ nĩho ndĩrenda Ngai anginye namba 10 hau no ndũgamĩra hau ndĩ sawa ni tondũ Ngai nĩ akĩhete ũhoti ũcio na nĩkĩo nĩmo mahoya makwa ndĩ haha mũtugate bishop witũ wa mbere gũcokeria ngatho nĩ kũnjĩta rĩngĩ mwĩna chairman wa kanitha ka chairman ora ningĩ chairman na mĩhang'o mũno ndĩmũkenu mũno chairman nĩ mũrata wakwa mũno na njokerie chairman ngatho tondũ ndĩngĩkorwo na kaũndũ ndĩmwĩtaga na agoka mũndũ ũramwĩta na agoka na agagĩũka na famĩlĩ yake ũcio ti mũndũ mwega nawe mũrata waku agwĩta handũ nawe ũgathiĩ angĩkorwo nayokaga na angĩkorwo ndokaga nawe ndũgathiĩ nĩguo ĩni ndũngĩthia kwa andũ na andũ matiroka gwaku so chairman ndoka tondũ nawe nĩ ũkaga rĩrĩa ndagwĩta nawe wanjĩta ngetĩka na ngoka nĩguo nĩ ndĩrona twĩ project-inĩ ya gwaka kanitha na nĩ ndĩramenya kanitha nĩ kwagĩra kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Hagai 1:8 yugĩte ndiĩ kĩrĩma igũrũ mũteme mĩtĩ mwarĩkia gũtema mĩtĩ mũke mũnjakĩre hekarũ yakwa o rĩngĩ nĩgetha ngenage na thathayagio nĩ tondũ gũthathayio nĩkuo kũngenagia so nĩ mĩtĩ mũratema bishop ya gwakĩra Ngai kĩgongona getha akenage na thathayagio so mũreka kũringana na maandĩko ti kwĩra mũrere nĩguo hau tũgakorwo tũthiĩte o wega ndĩmũkenu mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndoka njerereirwo MC witũ tigũtũrĩka he handũ kũgereire harĩa
ACK haha Ruiru he mundu ngikonyete ta igongona uma nario wa muthuri gwetwo Petans na kene tunyitanagira maundu so no nginya giagerera hau na tondu arota othe ni aitu no nginya guothe tukagera githe tiguo atumia aitu ni ndamenya murakarita tondu ndimwirite happy Mother's Day to all women tawe horera imakofi karohe kega atumia aitu Happy Mother's Day umuthi ni muthenya witu tukungwire na tukene tondu mwathani ni atukinyithetie niguo we ukinyithetio we na twana twaku no raturera Happy Mother's Day to our women haha ndina gaceki kanini ndarehega kunyitirira ndungata yake niguo ni mahandu hangi namba na foro niguo riu ndingiakire hota kurehe kanene makiria hau cia mani gaceki gaka ni gaku tunyitirire wira wa Ngai nake mwathani athi na mbere na guturathima thank you so much na director witu wa kambuni ye guku riu ndiramenya kana ni ukumwitaria itari yake kana ndimwitire haha director wa kambuni aikoro karango ni ambassador ni akiruta ri tigukiuga ni arakire wega kaba uguo rakoretwo utanyandikite tondu ngianjira ndute ndungikoro director wage kuigirira niguo no nginya tuone kana ni ukirihago ni tubatie Heli nĩwaigua ũrĩa ũrerwo nĩ Karangu na nĩ wega director akĩrutaga nĩ wega andũ a kanitha mũkonfamu tũtome tũtirĩre hau haha waga ũkorwo serious nĩ ũgũciaga nĩ egũthiĩ ũguo nĩ imaga puthu no hena murata wako ona online gwiciria online nĩ iteithagia nĩ mona hinya wa social media gutire ndagĩtarĩ auga ona ile Facebook nĩ hena murata wakwa wendagia thimũ wetagwo John wa Phone Place na nĩ gĩtonga gĩa Karangu bado atona mitambo-inĩ orie nĩ kĩ kũrĩ ndamwĩra nĩ harambee ya kanitha so nĩ andũmĩra 15 mũgũrĩre igũrĩrwo wega na thimũ ciake rĩu ciathuka mukarehe gwakwa gutire kũngĩ tũtwara yaguo biũ rĩu mũgathi mũkagũra ĩngĩ kwa John wa Phone Place toguo nĩ kuo so either way naga mũkingĩra mũtarĩ na thimũ so either way waga kũgũrĩra no kũgũrĩra John so ithuĩ twĩ sawa tondu no nginya mũkĩhũthĩre thimũ nĩguo John wa Phone Place nĩ atũhe 15 tũmũhũrĩra makobi mega haya nake director nĩ Karangu ũyũ nake nĩ ageretie kana tiguo nĩ atwa ciringi 10,000 twapi baba mwenye nĩkĩ wewe kĩ wa direct ndũngĩgĩcindwo nĩ ambassador we kana tiguo nĩ akĩtũhe ciringi 30,000 ndongerera 10 kuongerera 10 sawa nĩ wega mũno nake gitangathaga ici na nĩ wega ndama ũkova mũcigo icio cia Sabio atĩ Sabio no muhe wĩra ndũkĩrĩ andũ ũguo mũndũ wa Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere amende wega kwĩyaria Sabio no tũmũhe wĩra no tũkwamba kũrora kana nĩ arakũrify nĩguo nĩkĩ ndĩona tena follower ta ithatũ ũguo nĩakinyĩtie 200 nĩ tũkũmũra he gĩkĩro kĩrĩa tũroraga tũtikũrora tũkũmũconsider especially ta akĩrĩ na kagoti kerũ tũkũrora maũndũ mau anga ndikwandĩkwo na ihenya thank you ndama nĩ wĩra mwega ndama nĩ atũhe ciringi 10,000 20 30 40 50 60 70 80 nĩ atũhe 100 wapi makobi ya ndama shangwe na vigelegele thank you mũno kwĩra ndakinyia followers thank you aya rĩu mũgeni ũcio ũngĩ tũrenda twĩte nĩgetha twĩtĩre mũgeni guest of honor ũrĩa mũnene twĩte rĩu ĩra ũcio ũngĩ kĩa nũgũ gĩkuũ kĩa nũgũ ũrĩa wainĩte gĩkuũ kĩa nũgũ thank you George wachio bro ukaha mũnene ũkĩhutio wakĩrora igoti kana tiguo Ole murata wa bishop witũ thank you uka George